Ndama cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte cironekana kwarirwo na njĩra ciothe iria cingĩhotekekana nĩ ateti, na President William Ruto agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani nĩ aheanĩte dalili ya kũigana kuonania atĩ nĩ ongereire ngia ya ũrĩa ararĩra karata gake. Mũcemanio-inĩ ũrĩa atabanirie thingira-inĩ wa iregi na andũ matanyihĩire ngiri 12 arĩa maratanya gũkahũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama kĩa UDA, President nĩ anĩrĩire atĩ thirikari nĩ kweheria magoti kũrĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara ya ciringi 30,000 na gũcoka thĩ, na arĩa marĩhagwo ciringi 50,000 mehererio gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa magoti marĩa marĩhaga. No itua rĩrĩ rĩronekana tarĩ neti ciake arageria gũtambũrũkia kũgeria gũkinyĩra na kuha gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa makoretwo magĩkaya nĩ magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. And that is why we are going to Parliament. We are now saying that any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Number 2, we are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. Hamwe na ũguo, President nĩ anĩrĩire atĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mathirĩ mothe ma ene kandarathi arĩa matarĩhĩtwo gũkinyĩria Dithemba ya mwaka mũthiru nĩ makwamũkĩra mbeca ciao, na maũndũ maya President anĩrĩire augĩte moimanĩte na gũkorwo atĩ wonjoria wa bũrũri rĩu nĩ wehandĩte. We are paying all the bills for 2025 up to December for our roads. This Friday, nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, thirikari nĩ ĩteteire tabarĩra ngũrani iria ĩrauga nĩ ĩhotete gũkinyanĩria, na ihinda-inĩ oro rĩu kwĩranĩra tabarĩra ingĩ ngũrani, kwa mũhiano akĩranĩra atĩ kilomita citanyihĩire 6,000 cia barabara nĩ cigũkorwo cirĩkĩte gũkinyĩria mwaka ũkĩte, na atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 ĩgũka barabara cia ũraihu wa nginyagia kilomita 28,000 nĩ igũkorwo ciakĩtwo. Bei ya kahawa imeongezeka. Kahawa kilo moja 2022 ilikuwa shilingi 70. Leo 120, 130, 140, 150, 160 ikisonga mbele. Kuna watu wamekwama katika siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya watu binafsi. We are telling them Kenya has changed. Kuna ile team inataka kurudisha Kenya nyuma na kuna ile team inataka kupeleka Kenya mbele. Your Excellency, I'm here because I have chosen to be with the team that want to take Kenya forward. Ruto nĩonekanire gũtetera mũnini wake Professor Kithure Kindiki, akiuga atĩ nĩ aiganĩrĩte na ũrĩa araruta wĩra wake ta mũnini wa President. Ĩno ĩkĩonekana tarĩ dalili atĩ nĩ President araheana atĩ Kindiki aya gũgatigara arĩ o mũnini wake, ona thengia wa ciũria nyingĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria. Rĩrĩ President arathiĩ na mbere na gwetha arata a kĩũteti mũno kuma kĩama-inĩ kĩa ODM. Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.